Watho wa kuhamurithia endia miariro gatakati ka muciĩ munene wa Nairobi nĩ Gavana Johnson Sakaja nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra. Ũmũthĩ maabitha a kanjũ makĩhĩtana na endia arĩa mekunaga watho ũyũ. Magana ma maabitha a kanjũ na ngari cia gũkua miariro ya endia arĩa mang'athĩirie watho ũyũ nĩ matabanire birigiceni barabara-inĩ cia MUI Avenue, Tom Mboya, nja wa thoko ya Muthurwa gatagatĩ ga icigo igĩrĩ iria Gavana athanĩte endia miariro matigakinye. From Tom Mboya coming up to MUI Avenue, hizo lanes ina connect to MUI Avenue. Coming up, we will have no hooking there. Mũgarũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ endia miariro makoragwo mehandĩte kona-inĩ ciothe gatagatĩ ka muciĩ munene wa Nairobi na nja wa nduka. Ũmũthĩ no endia nini makĩria arĩa marĩ na mawathe mekũrokete no onao matinaheo mweke. Kama mlemavu sahi haizi kimbia na gunia, mimi naweza kimbia na gunia, na mlemavu naye atafanya nini? Marĩ na marũrũ maingĩ endia ya matongoretio nĩ Ruth Wambua na Pamela Muthoni nĩ mokereire thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kũmarutũrũra hatarĩ na mũbango wa kũmahe handũ ha kũrutĩra wĩra. Mimi nauzia street ya Tom Mboya hapa chini ya Taskis, lakini ni kusafi, hatukatai. Angetuonesha mali tunafaa kuenda. Kama sasa mimi nilirauka kazi saa 11. Kazi yangu ilishikiwa hapa asubuhi, na raukanga hapa beti ndiye nafanyanga kazi. Ilishikwa na ikaekwa kwa gari. Sina mbele sina nyuma. Moigete thutha wa miariro yao gũkuoneka kanjũ matigĩtwo theri makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ atongoria kuma thirikari nene. Nairobi imebeba watu wengi sana kusema ukweli. Sasa hii gavana wetu akisema ni kutufurusha sisi wote, tujui tunaweza anzia wapi na tunaweza elekea wapi. Kuna wenye wataanza kupiga wenzao geta. Juu sasa hii kama huyu ameandikwa mimi sijaandikwa. Watoto wangu watalala jana huyu ako kazi. Igerero rĩa kũrutũrũra endia gatagatĩ ga taũni-inĩ thirikari cia na hau kabere rĩkoretwo rĩkĩgũtha ihiga rĩu Gavana Sakaja akĩũrio kũgacĩrithia birigiceni ĩno. Sakaja amesema it is a city of order. Na kwa kweli leo tunaona hiyo order, lakini hatujui ita take how long, kama itakuwa implemented ama ni kitu ya siku moja siku mbili and then kesho kutwa tunaona tena watu washarudi. Endia nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ mũmbunge wa Starehe Amos Mwago arĩa makomithĩtie Gavana Sakaja. During these harsh economic times, it is suicidal to change the status quo given that the livelihood of these people totally depend on this minimal income they get. Ambunge nĩ moire kamweke gaka kũria Gavana Sakaja athengie watho ũyũ orĩo. We have recently witnessed increased cases of harassment by city council askaris that have brought ridicule to our city. Such a directive would be tantamount to endorsement of such acts of maltreatment being meted on our people. We are calling on him to decide the decision. Allow the hookers to do the business. No mwena-inĩ wao ene nduka cia indo itiganĩte gatagatĩ ga taũni ya Nairobi nĩ manyitĩte mbaru birigiceni ĩno. Solomon Waithaka akiuga makoretwo makĩaga agũri. Kĩndũ kĩa mbere andũ aya maihũraga haha hothe ona ndũngĩnyita customer. Niona rĩu nimeweka nginya ũkorwo na noise pollution area yothe nginya customer kũrũgama gũkorwo hihi. Na kwa leo nimeona mtaa imekuwa safi. Wale watu mahokas wenye sasa walikuwa wanaziba njia, at least kumekuwa safi. Unaona pale pia wanafagia. Miario yawe kenyitwo mbaru nĩ athii a magũrũ arĩa marakenerera mĩaramano ya kũrĩa maragerera. Nimefurahia sana, especially right now unaweza pita vizuri, unaweza tembea vizuri bila kufinyika, lakini on the other side pia inafaa waangalie these hawkers, inafaa watenge the somewhere they can do business, because right now as a country there's no job. Mwena ũngĩ arĩ njĩra ya gwetha ũboco wa oro mũthenya endia miariro arĩa maragĩte kanya taũni thĩiniĩ makoretwo makĩenderia indo ciao nginyagia ndaraca-inĩ cia magũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ.